mũciĩ kwa ũrĩa warĩ Mayor wa mbere wa Nairobi Charles Rubia itũũra-inĩ rĩa Gĩtũra kaunti-inĩ ya Murang'a na meharĩrĩria ma igongona rĩa kũmũhurũkia mũthenya wa rũciũ makĩrĩkĩrĩria wega. Ũmũthĩ, atongoria ngũrani na mũingĩ nĩ ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthia na ingĩ nĩ mamũtarĩirie ta mũtongoria mwendi bũrũri wake. Ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ciana ciake cigĩtarĩria Rubia ta mũndũ ũrarĩ na mĩbango ya mũciĩ wake na mũndũ ũrarĩ na ũbacĩrĩri mũnene hoka nĩ kũramata indo ciake. Erutĩire kũrutĩra bũrũri wĩra tũrĩ andũ anini mũno, we were very very young. Na mĩaka ĩyo yothe atũire arutagĩra mũingĩ wĩra, gũtirĩ hĩndĩ atiganire na famĩlĩ yake. Atũrorete ciana ciake the best education, tũthomire thukuru iria ciothe njega, everything a father can do nĩguo ekeire ciana ciake. Mũteti thutha wa ũngĩ magĩtarĩria kĩrĩa megũtũra maririkanaga Rubia nakĩo, na ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe akiuga atĩ Rubia egũtũra aririkanagwo na itemi rĩake harĩ kũrehe mogarũrũku ma ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndararĩ na kĩndũ atararĩ nakĩo. Na ũngĩona mũndũ wĩiganĩtie wĩna indo ũracoka gũthiĩ kwĩrutĩra ta matiba me hamwe na mũthuri ũyũ, ararage cero, ararage njera, ararage kamĩtĩ, ena indo ciake na gũkũ nja no ena kĩrĩa ararũĩrĩra na ti ũnene na ti kĩrĩa kĩngĩ ararũĩrĩra haki cia mũingĩ. Kĩu nĩkĩo kĩririkano kĩrĩa kĩnene tũngĩenda kũririkana mũthuri ũyũ nakĩo. Mũthee Rubia ararĩ mũndũ ũrarĩ highly focused. Mũtigairĩ Charles Rubia ararĩ mũthuri wa bata na mũthuri mwenda andũ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome augĩte harĩ bata wa gũthondekwo watho ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra arĩa matũngirio mbaara. Nĩ ihinda rĩega rĩu thirikari ĩteithĩrĩirio hihi nĩ mbunge yũke na watho wa kũnyita wa kũrĩha andũ arĩa othe mathiĩrĩire moko-inĩ moru ma thirikari ĩyo yarĩ ho. No niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere gũtindĩka judiciary ensure nĩ yanina cira ũcio na nĩ a compensate ta ũrĩa andũ angĩ mana compensate. Igongona rĩa mathiko rĩgatabanio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karigũ-inĩ na kũrĩa atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta matanyĩtwo gũgekinyia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.